rwimbo rũrĩa rũgũtũtongoria tũkũina rwimbo rũrĩa rũkorwo number 124. Rũrĩa rũkorwo 124 rũrĩa rũkorwo 100. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi eno ĩrakũonania rumaga gorogoga mũtĩ-inĩ ndonegocaga Ngai nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ emberekaga mũtĩ-inĩ kiugo gĩa gũtũtongoria tũgũkĩona thĩinĩ wa Mark 2 verse 5. Sorry. Mark 2 verse 5. Sorry. Mariko 2 mũhari wa 5 na maremwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ magĩtharũria nyũmba igũrũ hau arĩ na marĩkia kũmũtũrĩkia na marĩkia kũmĩtũrĩkia ihoro makĩrekarekia kĩbarĩ thĩ. Bwana asifiwe. Group ya praise and worship moke mũtũtongorie. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Can you welcome somebody in the house of the Lord today? Ethie kwe mũndũ mwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũmũthĩ. Mũkaribisha tiga gũkorwo na wĩru wa geithia mũndũ mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ karibu katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu tunapomsifu. Piga makofi kwa Yesu. Hallelujah. Sisikii makofi, piga makofi vizuri kwa Yesu. Chezea Yesu kidogo. Hallelujah. Cheza twende cheza.
We love you, Holy God. You are worthy. Tuekana wena getomi yako igora kanwa gakuere Ngai na ndarehe ngatho ciakwa na ndarehe gĩtĩo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku ũkoretwo ũrĩ mwega ũkoretwo ũrĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe amekothemia kanwa gaku ũmũthĩ hingũra kanwa gaku ũmũthĩ mwĩre Ngai nĩ ndoka na ndarehe ngatho ici na ndarehe gĩtĩo gĩkĩ nĩ mawega marĩa ũnjĩkĩire. Thank you, loving Father. Hallelujah. Thank you, Lord. We love you, God. Tithero we Ngai. Hallelujah. Wewe Ngai monenema na gotire Ngai ongetawe. Wewe Ngai monenema
Hallelujah. Tuige maithana tuoe. Baba toka mbere yaku tukiuga baba othe na gutire ngai ungi tawe naguo twaina thaa ici. Baba turoka mbere yaku tukiuga utohere maiha mothe maitu maria tukite tukiririkana andu aria angi mari thibitari-ini tondu wa maihia maitu. Ngai turahoya utuhere na turirikane na turacokia ngatho tondu ni tukite wega nginya umuthi uyu kuma turi anini ukatuhe thayu na turagucokeria ngatho tondu angi maya thibitari ithuĩ twĩ gũkũ kanitha tũgĩkũhoya Ngai wĩikare na ithuĩ na wĩikare na ithuĩ nĩtũgũcokeria ngatho na maheane marathiĩ na mbere. Tugithii na mbere na kuhoya Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ hinya Mwathani Jesu thengi mũno nĩ gũtũgomania nyũmba-inĩ yaku theru Baba Jesu na wa mbere nĩ gũcokeria ngatho mũno Ngai nĩ gũtũmenyerera na gũtũgitĩra kuma wiki ĩno harĩa yambĩrĩire Jesu nginya ũmũthĩ mũthenya wa kiumia Ngai. Thengi mũno nĩ kĩheo kĩa muoyo na kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Mwathani tũ Jesu Ngai twĩhaha ithuothe na twatanyĩte gũka haha Baba Jesu na kwĩna angĩ nao matanyĩte makĩremwo nĩ gũkinya haha Baba Jesu Ngai. Tũiganĩte ngi mũno tondũ wa tha ciaku na ũnene waku Jehova Ngai witũ twagĩrĩire mbere yaku Jesu Ngai witũ na nĩ ũndũ wa tha ciaku na gũtwenda Mwathani tũ Ngai. Tũiganĩte ngi mũno tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũtũhete mũthenya mwega Ngai tukĩtaga gũgũtungata na gũkũgoca Mwathani tũ Jesu Ngai witũ. Twahoya Ngai tũtũrathime twĩke wega na ũtũteane hamwe na ithuĩ Mwathani tũ Jesu Ngai. Twarikana nginya arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Ngai Jesu witũ Ngai ũromaririkana Mwathani tũ Jesu Ngai witũ. Mandagĩtarĩ marutaga wĩra wa kũrigita Ngai Baba Jesu na we Ngai nĩhonagia Ngai. Twakĩmahoera ũhonio thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Baba witũ Jesu ũromeka ona mahe hinya Ngai tũ Mwathani Ngai. Arĩa ngoro ciao cinamĩte nĩ gũtigwo na ndoo Mwathani tũ Jesu twamahoya Ngai tũmahe hinya Ngai tũ Mwathani ũromomĩrĩria na ũromacerera Ngai tũ Mwathani. Twagũtĩa tondũ we Ngai wĩ hinya Ngai tũ Mwathani Baba Jesu Ngai. Ngai twahoera nginya bũrũri ũyũ Baba Jesu Ngai tũ ũrotwĩka wega Mwathani tũ Jesu Ngai. Maũndũ mothe marathiĩ na mbere Baba Jesu Ngai tũ Ngai witũ mekĩke kũringana na wendo waku Mwathani tũ Jesu Ngai tũ. Ngai tuĩka gũtongoria atongoria aitũ matongoragia bũrũri witũ Mwathani marotũtongoria na njĩra yagĩrĩire Mwathani tũ Jesu Ngai. Twahoya Ngai tũ twĩke wega na wĩke bũrũri waku wega ũrogitĩra o mũndũ harĩa arĩ Baba witũ Jesu Ngai tũ. Twakuhoya Ngai tũ Mwathani ũrathima nginya ciana citũ Mwathani tũ Jesu ũromagitĩra harĩa othe marĩa Ngai tũ Mwathani ona icio Ngai tũ nginya mĩtino yothe ĩrahanĩka Jesu igũrũ wĩgiĩ ciana Ngai tũ. Twakũmitha Saitani ndarĩ na hinya igũrũ wa ciana citũ Mwathani. Nĩ twacihoera na twacithirũkia na thakame yaku ĩgatũrũmĩrĩra Jesu. Atĩ Ngai nĩ ciana ciaku Mwathani tũ na ũkũmagitĩra na ũkũmamenyerera na ũkũmaeka wega Baba Jesu Ngai tũ Ngai. Twahoera nginya mũno kũrũgama harĩa kũhunjia kiugo kĩa ũmũthĩ Ngai tũrokũrũgama hamwe nake Jesu Ngai tũ ũromũhũthĩra Ngai tũ as a vessel of honor Jehova ũromũtungata ona agĩtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ Ngai. Ngai tũhoya Ngai tũtiga kwĩhũrĩrĩrwo na tũtiga kũrathimwo Ngai Baba Jesu. Ũinu wothe gwĩkũinwo gũkũ Baba Jesu Ngai tũ ona nginya ũrotũrongoria service ya ũmũthĩ Ngai tũhoya Ngai witũ tũhamwe na ithuĩ ũtũterebe no twĩke wega Mwathani tũ Ngai Baba Jesu. Tũhotha kũrĩa no hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na service nginya tũrĩrĩkia tũrĩkwĩra nĩ thengi mũno Ngai Baba Jesu. Tũigane thengi mũno na twarikana nginya ndungata ciaku nginya mũtungatĩri witũ Mwathani Baba Ngai tũ ũromwĩka wega na ũromũrathima na bamĩrĩ yake yothe ũromũrathima na thiĩ na mbere na tũrathimaga hingo ciothe Ngai tũ Mwathani ndakananyihĩrwo na ndakanagĩrwo Baba witũ Jesu Ngai tũ. Tũigane thengio nĩ tondũ hinya Ngai tũ Baba Ngai tũ. Tũigue mahoya maitũ twagũthaitha na twakũhoya na rĩu nĩ ũhoro wĩtĩkio mũnene twatĩkĩtwo na tũigua in Jesus name amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ tũrakũra mũno na kuoke ũrĩa wendete we mwĩkaga gũkũ thĩ tũrekaga kwĩ igũrũ no tũhene mĩĩrĩ mĩtũ gwĩthĩ matũhe tũhamagĩrĩ-inĩ no tũkagĩa ũrũ-inĩ no ũthamaki waku ona hinya na kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Tupigie praise and worship makofi. Mahinda maya nĩ ma presentation brigade mũke tũine rwĩmbo rwa theme witũ.
naga yaku nĩ karũma wega rĩrĩa gũgoka kĩhuhũkanio kĩna makũmbĩ naga yaku nĩ karũma wega twĩna naga ngoro thĩinĩ ya kũrũmia makũmbĩ moka ya kũhocia hau rwaro-inĩ naga nĩ Jesũ na wendo wake. Tũkũina kĩbungo kĩu ikara ithĩ tũinĩrwo nĩ Pauline na Jerry. Peke yako Pauline aratuĩka nja, reke tũinĩrwo nĩ gĩkundi gĩa praise team. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Tũgũthathaiya Ngai na rwĩmbo rũmwe. Patie D. Tuweke wimbo pale tafadhali. Amen. Na najua tutabarikiwa. Tuweke C. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na
heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na Tukuhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya.
mahore rohero ega hamwe na arĩa othe maina Ngai twa mũrathime inyuothe arĩa mwatũinĩra na mwagoca Ngai mahinda maya nĩ ma kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Jane Elder Elizabeth sorry Mwathani agocwo njĩtagwo Elizabeth Kihato watoto kujeni watoto ni baraka Toni baraka tumepewa na Mungu tumepewa na Mungu na ciana ni kiheo tuhetwo ni Mwathani tuhetwo ni Mwathani na ciana ni kiheo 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 ciana ni kiheo tutanahoera ciana ni gugondo iguru rigie ciana ici ni marahingire twina mucie kindu ta ciumigire tugukorwo nao mucie na as a parent na maundu turathomirie uhoro wa ciana cicitu ati ciana ici ni kiheo tuhetwo ni Ngai na ta ciari twina responsibility ya kumonia njira na githungu itagwo values nigetha mahinda makinya rira tugatuika kuhuruka tondu tutigutura kundu guku ni wega aya mathome values iria mwena cia ciari uguo reke tumarere na values iria ciekuo gukorwo na wendo tumathomithie uhoro wa love tumathomithie uhoro wa honesty generosity ona githomo no fario tungikorwo tukimahe tumathomithie uhoro wa gukorwo mari independent tondu tigutura tumanyitiriire many things nigetha na ria mahinda magakinya let us invest in our children turerirwo ici uyu niguo mugunda witu tuhetwo aciari maundu mau mothe tukuite tondu twathomithirio maundu maingi muno ria twari anini generation yengirari ho na tukirio kuno ya different generation inaya reke tu impart values to impart maundu mau hari aya nigetha na ria tugathie kaburi-ini maundu mau ukuite ta muciari ni ugutigira generation yo ni gutigira ciana ici uguo Ngai wa moyo murathime mukigia kahinde na ciana cianyu holiday no reke tukorwo turi arutani ega tukorwo turi aciari ega na Ngai agituteithie tuikare kuringana na mubango wake tondu no niyo future itu Ngai atuteithie tumere na tumarere wega rugama ituhoe nitwagutia Ngai ithe witu we give you honor and glory we worship you, the name that is above all other names, the name of Jesus. And we want to commit our children, Jehovah, twahoera ciana ici ithe witu ati ni orucio rwitu twahoya tuika wa kumarathima tuika wa kumeka wega mibango yothe ya ngoma igurigi ciana citu ni twamiagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ici ni ragera maundu maingi baba agimena maundu maritu madwari agi ni families cigakorwo cina thina agi ona ni marathi na uhoro wa addictions itiganite ta youth aitu baba twaguthaitha itu twika wa kumokira na ithu aciari kuri ongena tunyiheirwo kwa tungiko twikite mistakes tukimarera twika wa gutuhera no tuteithie baba ati tugithondeka generation ino Jehova ati tugithondeka future itu Jehova ni gutuhe wisdom na ni uko provide indo cio kwa sikifatarania tukirera ciana ici. Therefore Father we pray twarana na ithuĩ baba ta aciari twarana na ithuĩ baba ona ciana ici tukirera ona youth itu maririkana na marambĩrĩria families kinya mambia relationships ithe itu twahoya presence yaku ikwere hamwe nao ituĩka wa kumarathima tuĩka wa kumeka wega nitwananga mibango yothe ya ngoma ona ciana citu uhoro wa kunywa drugs uhoro wa kwagana na maundu mangi matiganite ithe itu twahoya aya ni ukumamenyerera aya ni ukumagitira tondu no nio future itu nikio ni twahoya kirathimo giaku ni twahoya utugi waku na twenda kuririkana na ciana ici na special needs baba
remember those special children. Ona aciari of baba makimatungata. Ithe itu twahoya ungiro provide. Momagererie no kamaheaga hinya tondu ithe turi ciana ciaku. Nikio ni twakwambare na twakugoca. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Bwana asifiwe. Ciana mutikambe guthie. Tera tugie witikio tutongorie ni our senior elder Maina. Turugame tuge witikio. Mjambo watoto. Tuseme na Kiswahili, Kikuyu ama Kizungu? Zote. Haya, mchanganyiko. Mimi nitaanza na Kikuyu. Si ndio? Haya, nijitikitie Ngai mwene hinya wothe. Mwagia iguru na thĩ. Nagetikia Jesu Kristo mwana wake wa mumwe mwathani witũ aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu rĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩikũrũka kwa ngoma akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na ndũgaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na mwena ũyũ wothe nĩ akoima kũu okĩaciririe marĩ memuona arĩa makũu na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathori mũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo moyo utathira. Amen. Mungu sema kitu. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ makũnyitwo ũgeni na kwanĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ na our registrar. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Iyo na ihinda rĩrĩ Ngai nĩ mwega nĩ ũtugi wake na wendo wake mũingĩ ũrĩa twendete naguo. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte na gũtũhe kiumia mũthenya ũngĩ ta ũyũ. Nĩ twĩna ngatho kũrĩ Ngai. Njĩtagwo Richard Purwatoro na nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa na ngagĩkena ona niĩ nĩ kũmuona mũthenya ta ũyũ mwega wa Mwathani. Ngwenda kwambĩrĩra na ũria kana hihi nĩ tũkĩrĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha tũkĩmamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkire gũcoma hamwe na ithuĩ nigetha tumathio thi wa Mwathani tukuhoya urugame na iguru nigetha tukikwamukire thiini wa kanitha witũ wa PCEA Membley Church. Nitukenete ni ageni. Ngai aromũrathima na mweke wega. Ngai nĩ mwega na nĩ mũigua tha. Kwaya itũ tũteithie ikwamũkĩra ageni itũ nigetha maigue me welcome. Tukene twendete ageni. Ngai aromũrathima na mweke wega na wona twakĩrĩkia gĩthomo no twende gũcemania na inyuĩ haha vestry ndigetha tũkĩmenyane wega makĩria na nigetha tũgĩcoke tũkĩmũhe program ya mahoya na tũkĩnyuanĩre gĩkombe gĩa cai. Ngai aromũrathima na mweke wega. Kũngĩkorwo hihi nĩ mũgũcoka mũthiĩ kũrĩa mũthomaga no twende kũmũtũma na ngeithi cia gũkũ PCEA Membley Church mugitware kuu mugithomaga na mukene twacokia ngatho ni tondu wa kumwitikiria
guka guku Ngai ni mwega umuthi turatongorio ni gikundi kia brigade magietha mbeca cia kumateithĩrĩria maũndũ marĩa marenda gwĩka thĩinĩ wa mwaka wa 2023-2024 na koguo nĩ maramũthaitha ta kanitha mũgoka kũmanyitĩrĩra na kũmateithia kuona mbeca cia kũteithia mũbango-inĩ wao wa youth. Koguo please tũkũhoya atĩ Ngai nĩakũmũhe the resources nĩgetha mũgoka gũtirĩrĩra the youth. Ona ningĩ nĩ maramũthaitha inyuĩ ta aciari nĩgetha mũrekererie ciana moke manyitanĩre kũruta kũhingia maũndũ marĩa mabangĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ mena mũbango wa gũcerera a children's home na gũcerera kwĩ andũ megũcererwo nĩ megũkorwo makĩhanda mĩtĩ gũkũ nĩ megũkorwo na ningĩ makĩlaunch theme yao. Koguo nĩ mekũmũthaitha atĩ between thaa 9 na thaa 11 mũheane ciana nĩgetha moke makĩgwatanĩre thĩinĩ wa program ya youth. Ona ningĩ nĩ magakorwo magĩka commissioning na dedication kũrĩ ikundi tofauti mena mũthenya wa commission ciana na kũrĩ mũtungatĩri ũgoka nĩgetha meke dedication na commissioning ya youth. So nĩ marakĩhoya atĩ mũmahoere Ngai na mũmasupport thĩinĩ wa program ĩyo. Ũmũthĩ nĩ kuma na ordination service ya Dorcas Waithĩra Njoroge kũrĩa kanitha-inĩ wa Karia Parish, na Dorcas arĩ our youth and children's coordinator, church school coordinator. Ihego nĩ mũkũmũririkana nĩ akiuma na ordination service yake ya gũtuĩka mũtungatĩri kũrĩa Karia, na nĩ tũgũtũmĩte Elder Clement hamwe na Elder Kabiro na Elder Samuel nĩgetha magĩthiĩ magĩtũrũgamĩrĩre kũu igongo-inĩ rĩu rĩa Dorcas. Koguo nĩkĩo acio elders matakĩrĩ gũkũ mathiĩte kũu ũkĩtũrepresent igongo-inĩ rĩa coordin mũtungatĩri Dorcas Waithĩra. Nĩ tũramenyithio atĩ Mama Jeff wa district ya Macedonia nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani, na ũmũthĩ thutha wa gĩthomo nĩ tũgũthiĩ kũrĩa gwake mũciĩ ithaa rĩa thaa 9 nĩgetha tũgĩe na mahoya kũu gwake. Koguo nĩ tũkũmũria atĩ twarĩkia gĩthomo tũthiĩ kwa Mama Jeff gwake no haha thutha arĩa mekuma na bypass tũingĩragĩra harĩa butchery, na arĩa megũkĩgera njĩra ĩno no haha thutha waingĩra hanini nĩkuo kwa Mama Jeff. Ndigũkĩmenya ũrĩa ngũtarĩria wega, no wagonya hau wathiĩ haha wacoka waikũrũka hanini ũingĩre njĩra ĩyo Mama Jeff no harĩa kĩanda nĩ thĩinĩ wa district ya Macedonia. Na nĩ tũramenyithia atĩ nĩ arakoretwo akomete thibitarĩ kũrĩa Kikuyu Referral Hospital wa kahinda, na kũu nĩ aragĩte na bill ya 5.2 million, na kamĩtĩ nayo ya gũkĩharĩria mathiko nĩ ĩrarĩ na budget ya 300,000, na mũrigo ũcio ũkĩrĩ o mũnene ũkĩrĩ family. Na koguo nĩ tũramũthaitha atĩ mũgĩũka thĩinĩ wa mahoya mũndũ akĩharĩrie oke a support family ĩyo nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio ũkĩrĩ mbere yao, na Ngai nĩ akũmũrathima na mwĩke wega. Hihi angĩkorwo ũtarĩ na indo icio mũthenya wa ũmũthĩ no ũheane ona hĩndĩ ĩngĩ ũgĩikia thimũ-inĩ ya elder wa district, Elder Muigai, na namba yake nĩ 0722 908 333. Ndokera 0722 908 333. Na wagĩka ũguo Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ agũkũrathima mũno nĩgetha wa gwĩtirĩra acio makĩrĩ na Mama Jeff akoretwo member wa kanitha ũyũ, arĩa makĩrĩ ningĩ nĩ ngũmenya nĩ makũmũmenya Mama Jeff. Ngai arahurũkia moyo wake kwega. Nĩ ndĩ na marũa mangĩ
my edict for the ordination of a probationer. Gumathomo gumatarie. Whereas the Presbytery of Roiro, having received an intimation from the Committee on the Appointment of Ministers that Reverend Irene Wajiko Maina, a licentiate of the Gospel, has been posted to a congregation to be its minister, and this posting has been accepted by her and the said Presbytery of Roiro. And whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Irene Wajiko Maina to be qualified for the ministry of the Gospel, and has resolved to proceed with her ordination on 30th April 2023, unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Irene Wajiko Maina, they should convey the objection to the Presbytery, which is to meet at PCEA Trinity Church, Roiro East Parish, on 30th April 2023 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to ordain the said Reverend Irene Wajiko Maina. This is by order of the Presbytery of Roiro, and the letter is signed by Reverend Joseph G. Dongo, the Presbytery clerk. Ni uhoro wa ordination ya mutungatiri Reverend Irene Wajiko Maina. Ordination yake imweri 30 kuria Roiro East Parish, Thika Road Trinity Church. Maunimo maudu maria nyuma namo Ngai aromurathima na mweke wega, no kwenda gukiririkania ati district tutigukorwo tukihold district kiumia giki nigetha ithuothe tuthie kuria kwa Mama Jeff nigetha tuhote gugicakaya na family na ningi tukimateithiririe ukihariria ni undu wa mathiko ma Mama Jeff. Ngai aromurathima na mweke wega, ni wega mwathani amurathime. Tukihurira wa registrar he mahinda-inĩ maya tukwĩharĩria nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai na kũmũrutĩra iheo citũ. Tũtongoretwo nĩ our elder Jane. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩheana rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, kũruta mũhothi wa ndũire, magetha ma mbere, na ndĩraria ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria. Ngwamba gwĩta arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha mbere. Kei tuhoe. Nitukwenda Mwathani gukwambararia na gukugoca, tukiugaga ati wega we wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Nitukwenda gugucokeria ngatho ni tondu rira tukire rucini ni utwamukirire thiini wa nyumba-ini yaku, na watwitikiria Mwathani tugie na ihinda ria kurugama kigongona-ini giaku, na watwitikiria tukugoce na nyimbo ona tukuinire Mwathani. Nitukwenda gugucokeria ngatho. Nitukwenda gucokeria ngatho ni kiheo kia muoyo, ona tugacokia ngatho ni tondu wa kiheo kihonokio, na tugagucokeria ngatho ni tondu wa gututuria wega-ini waku. Amukira ngatho citu. Nitukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa family citu, ona tugucokeria ngatho ni tondu wa micii itu. Tugucokeria ngatho ni tondu wa bururi, tugucokeria ngatho ni tondu wa kanitha. Nitugucokeria ngatho ni tondu wa mawira maria utuhete ma kuruta. Ni utuhete biashara, ni utuhete mawira kuria turokaga,
o uria mundu arutaga mwathani ni uturathimite na indo itiganite na riu muthenya wa mothe ndutukire thiini wa nyumba-ini yaku na nigetha tukurehere imwe cia irio tuhete mwathani ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa mari haha mbere ni tondu ni maiguite mugambo waku na magatuika wa kuhingia ati makurehere gicunji kiao gia 10 kia rionero riao mwathani na riu ni matuikite agwika uguo ungirotuika wa kumarathima no meke wega ni tondu kiugo giaku thiini wa Malakai ni kiugite ati uria kumeka iguru ria kutikira na kuwathikira kiugo giaku kimaririkane kuri mokite ni tukite mwathani na magetha maitu ma mbere ni tukite na uhoro wa gucokia ngatho ni tukite na iheo citu cia nduire turakuhoya mwathani utuike wa gucirathima igithii kuruta wira waku mwathani ona ithuĩ mwathani twacirehe ungituika wa guturathima ni ihoya ria witikio na ni thiini-ini waku na wa murugo Jesu Kristo twahoya na twetikia amen. Gwita deacon atatu 3 deacon ya atatu moke moe ciondo tutikuhothana district deacon ya atatu reke iturehe iheo citu na praise team matutongorie na choruses. Hallelujah, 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 oh, hallelujah, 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 we monene, we monene, we monene, we monene, we monene, hallelujah, twagotea, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Nigwenda kuoya mweke undi mucokerie ngatho ta kanitha ni undu wa kuheana indo cianyu ngai wa mwaro tuika wa kumurathima na mugie na wiki njega. Ngahurire wa elda ruhi ni undu wa gututongoria na njira njega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mahinda-ini maya mahinda ni makinya maria tugwithagathaga nigetha tuigue kiugo kia muthenya wa umuthi na tukwamba guthomerwo mathomo mafuatanite na ithomo ria mbere rikuonekana thiini wa athamaki wa keri 2 Kings murango wa 5 kuma 1 nginya 6. 2 Kings chapter 5 1 to 6 na tuguthomerwo ni Mary Githinji.
ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩa na thamaki wa kerĩ 5 kwambĩrĩria 1 kinya hau mũhari wa 6 kei tutwarane hamwe. Na rĩrĩ, Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake, na agetĩkĩka mũno, nĩgũkorwo Jehova nĩahete Asuriata hinya wa kũhotana na ũndũ wake, na arĩ njamba ĩrĩ hinya. Na rĩrĩ, nĩarwarĩte mangũ, na Asuriata nĩmoimagarĩte magathiĩ kũhũrana marĩ mbũtũ cia gũtaha, na magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ, makĩmũruta bũrũri wa Israeli, nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. 3. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio mwathaga atĩrĩ, na arĩ korwo mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio nĩwe ũngĩmũhonia mangũ maya make. Hagĩgĩtonya mũndũ nyũmba akĩhe mwathi wake ũhoro ũcio, akiuga ũũ atĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wa bũrũri wa Israel oiga ũna na ũna. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, gĩthiĩ ũkinye kuo, na nĩngũtwarithia marũa he mũthamaki wa Israeli. Nake agĩkiuma kũu agĩthiĩ akuĩte taranda 10 cia betha, ona shekieli cia thahabu 3,000, ona nguo cia magarũrĩra 10. Agĩtwarithia marũa he mũthamaki wa Israeli, makĩmwĩra ũũ, marũa maya magũkinyĩra rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ Naamani ndungata yakwa, ndakũrekeria ũmũhonie mangũ make. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau, tũgũthiĩ na mbere na ithoma rĩu rĩngĩ. Mwathani arorathima ciugo ciake. Amen. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko mũrango wa kerĩ kwanjia 1 nginya 5. Mark chapter 2 verse 1 to 5. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 2 kwanjĩrĩria 1 nginya 5. Matukũ mathiraga, acoka gũtonya Kapinaum rĩngĩ, gũkĩĩranwo atĩ ekũu nyũmba thĩinĩ. Andũ magĩkĩũngana aingĩ, gũkĩangaha gũcoka gwĩkarwo ona mũromo-inĩ, nake akĩmahe ũhoro ũrĩa wake. Na andũ magĩũka mamũreheire mũndũ wĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga, akuĩtwo nĩ andũ 4. Na maremwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa kĩhĩta kĩno kĩa andũ. Magĩtharũria nyũmba igũrũ hau arĩ, na marĩkia kũmĩtũrĩkia ihoro, makĩrekereria kĩbarithi kĩrĩa mũndũ ũcio mũrwaru akomeire. Nake Jesũ ona ũrĩa metĩkĩtie, akĩĩra ũcio mũrwaru atĩrĩ, mũriũ, nĩ woherwo mehia maku. Mwathani arathime.
tumahurire ruhene gututhomera wega atugwithagathaga kuigua kiugo na rwimbo rwa namba 55 nyimbo iria nguru kiugo giaku Ngai iria nguru namba 55 kiugo giaku Ngai. Gituraga na hinya nikio giturongoragia nitukwenda gucokeria ngatho mwathani ona ndu wa guturehe nyumba-ini yaku na nigetha mwathani tukorwo tugithikiriria uria mwathani ukwenda kuigua kuri kuma kuri we nie ngutigwo ndugamite mwathani ngakuhe mwathani ngituika wa gutheria na nigetha ngituika wa gutuma ndungata ndumiriri yaku kuri ndungata ciaku kuringana na uria we wamurite na uria ukwenda thiini wa rya Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mnakuweka hivi? Wachache hivi? Ama kuna mahali watu wameenda? Ordination. Oh. Naitwa Dirango wa Muriithi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Niaonoketira ni amenyereire na akahe kĩgĩrĩro kĩa muoyo atĩ marĩtwa magĩtanwo na niĩ ngakorwo ndĩ ũmwe wa arĩa magakorwo magĩtwo. Bwana asifiwe. Mũthenya ũmwe kũrĩa mũciĩ wa Nairobi rĩrĩa watongoragio nĩ commissions hĩndĩ ya the second president of this country nĩ kwagĩire program ya gũtheria streets cia Nairobi na yatheragio utuku na ni andu makiandikagwo, you know that is unskilled, ni andu makiandikagwo na kwari horo muhuthu muno ndu ukibatara maratathi no guthii kubanga raini ukandikwo register-ini no kerwo haria uguthii gutheria weterere mbeca mwisho wa mweri na riu tondu wira unskilled ndukiona miaka ni hari youth na ni hari andu akuru na ni hari mugiginyano ndaigua kairetu gakithumburwo ni ritwa ria riu ria kiria haha Bible-ini no ni kageria muno. Thank you very much. Nikumenya Gikuyu na riu mutimia umwe ni acuthireirie akiona mugiginyano ria wiho gukiandikanwo
akimenya agithikiriria ya kurerwo akimenya niguo niguo kurerwo ugekorea ukanengerwo kihato na kahuti wachoka gathio ukamberia kuhata handu ukerwo hari kuhata akimenya ni ndigo ndirangeruta wira uyu akiingira supermarket hau ya uchumi agithia akigura kafuti na akigura kihato na agithie street imwe akiyamurira hari ari hataga na agithie na mbere na kuhata na nigwa kinyire muthenya wa muisho wa mweri nigetha makiriho mushara ora makiandikitwo maritwa magithie magitagwo na ni hataga wega muno no rira gwatwikire ni gwetanwo maritwa atigirwa rugamite ari wiki akiuria niki na ni hataga hana akiuria no andikirwo register ineno akiuga cha ndacũthĩrĩirie ũrĩa harahihinyanwo no ngĩthikĩrĩria mũrauga niĩ ngĩingĩra harĩa supermarket ngĩgũra kĩhato na ngĩgũra kahuti na ndũraga hataga harĩa tomboya ona nĩ makagĩrwo nĩ hatĩte wega akĩrwo rĩu ibuku rĩa kũmakĩrwo na ibuku rĩa kwandĩkwo tofauti ũtũirio makagĩrwo ũtarĩ mwandĩke ũtarĩ ibuku-inĩ rĩrĩ hatirĩ mũcara waku bwana asifiwe na nĩguo na ndagĩtũraga kanitha-inĩ ndutaga wira ngaruta wira muingi muno ngeciria ati ni njiganĩire muno tondu akona wira wa Ngai ukiendaga gukirutwo ndiraruta ndiru ritareka no rĩrĩa mwathani anguũrĩirie ati ona ingĩruta ũrĩkũ itamumburĩte ndikona ũthamaki wa igũrũ ngĩhenjeka ndigatuĩke kũhana ta mũtumia ũcio ngĩhenjeka ngĩtĩkĩra honokie na nĩgetha tũgatũrania nake tene na tene bwana asifiwe ndauga njĩtagwo Ndirango wa Mũrĩithi thomaga presbytery nĩ haha across ĩtagwo Nairobi North Presbytery parish ya Kahawa Farmers muciĩ rĩu tũraria Gĩkũyũ Gĩthũngũ ngũmeraga gwĩtagwo where the creator lives na nĩ nĩguo gwĩtagwo where the creator lives muciĩ ũcio nĩguo wĩtagwo no wetwa gwĩtwo na Gĩkũyũ tũraria Gĩkũyũ ũgetwo Kĩamũmbi ugenda kuga kuria creator ikara gwetagwo Kĩamũmbi the creator ndetagwo Mũmbi ndi gĩcagi Kĩamũmbi where the creator lives nĩguo tũgwĩtaga na Gĩthũngũ ũrĩa nĩ nyumuga gũkũ Membley na gũkũ Membley nĩ kũrĩtwa rĩa Gĩkũyũ bwana asifiwe ciugo na ndĩ mũthuri guka wa ciana na ithe wa ciana na mũthuri wa mũtumia na ciana ciakwa ciothe nĩ ng'ima na irĩ na ciana ciao na kwoguo tukoragwo na nyina ithuerĩ mũciĩ no twĩna mũrwaru tũranurse kũu tũtinoka nake she is recovering from cancer so nĩ arakĩbatara gũkĩrorwo I said recovering not suffering she is recovering nĩ arakĩbatara gũkĩnaswo gũkĩrorwo nikio njũkire ndĩ nyiki bwana asifiwe muthenya ũmwe andũ arika rĩakwa arĩa megũkũ nĩ njũĩ nĩ moĩ atĩ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo Kenya Cinema no woĩ Kenya Cinema kaĩ mũretigĩra mũndũ woĩ Kenya Cinema good mũndũ woĩ Nairobi Cinema mũndũ woĩ Cameo nĩ mũtiaciũĩ nĩ mwathiaga wega any good twathiaga na kwari thinema classified kuri adults only kuri ingĩ ya gatagatĩ ya mĩo yetagwo na nĩ kuri ingĩ yetagwo GE general exhibition na hizi general exhibition ciathiagwo nĩ kila mtu hata watoto wanaenda tu sawa sawa na ile ya watoto kaeni chini na muthenya ũmwe family imwe nĩ mathire na kana na ciana ciao na nĩ mũkiũĩ theater icio tũraria ũhoro wacio hau nja nĩ hendagio snacks githĩ tiguo hau nja nĩ hendagio snacks mũgacoka mũgakĩingĩra mwarĩha tigiti mwambaga kũrĩha tigiti mũgacirĩ snacks mũndũ ũkũhota gũkĩgũra mũgakĩingĩra nĩgetha mũgĩthangumagie kĩndũ na kana kamwe kahĩĩ kanini ndĩcia kaigana gaka gagĩtigwo nĩ aciari gakĩgũra snacks makĩingĩra
thĩinĩ wa Kenya Cinema gagĩtigwo akĩgũra na magĩthiĩ na magĩikara itĩ ciao ciakorwo irĩ labeled ta iria ta hĩndĩ ya kĩrĩa ya corona hĩndĩ ya corona mũtirekĩrĩte kĩrĩa numbers nĩguo ciakoragwo number 1 2 3 ũguo nĩ ikĩrĩ labeled na aciari nĩ magĩthire kwarĩ na ũtheri magĩthiĩ makĩrokĩte harĩ itĩ ciao irĩ na magĩikara thĩ. By the time kamwana kaingĩraga nĩ kwahoretio thitima arĩa meroragĩra thinema icio nĩ moĩ nĩ ciahoragio nĩgetha mũhote kuona screen ta ĩno mũrona haha nĩgetha mũhote kũmĩona wega nĩ ciahoragio. Kana gakĩingĩra gakorire thitima nĩ ihoririo gũtirĩ mũndũ karona na gĩkĩambĩrĩria gwĩka ũrĩa gũthiĩ gagaikũrũka harĩa kĩanda hau screen ĩrĩ tondũ screen yakoragwo handũ kĩanda ĩrĩ igũrũ no ũikũrũka stairs ũguo ucoke wa akĩambĩrĩria gũikũrũka akĩambataga ikũrũka akĩambataga ikũrũka akĩambataga gakiona gatirona aciari gatiramenya kũrĩa marĩ gakianĩrĩra nduma-inĩ gakĩũria no njũĩ gũkũ nani no guo ndĩroria no njũĩ gũkũ kũrĩ mũndũ njũĩ ũmwe nĩ amenya hau ona Elizabeth nĩ amenya na Damaina ndũnjũĩ Damaina nĩ anjũĩ mwena ũcio gũtirĩ mũndũ njũĩ arĩ ũngĩ wamenya harĩa ũcio no nyende kũmenya nũ ũcio ũramenya ona nĩ anjũĩ kwĩnogora ũyũ nĩ kwĩnogora ndĩngũragia nũ njũĩ kana koririe nũ njũĩ na hiyo ndio theme yetu ya leo. Theme yetu ya leo, nani ananijua huku? Neroima Mark chapter 2 verses 5. Mutakolia dinamia hayo thomire. Thomire na hau rwoko 2 na 3 2 5 na kule. Nake Jesu ona uria metĩkĩtie akĩra mũrwaru atĩrĩ mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Nĩngũthoma rĩngĩ mũthikĩrĩrie. Nake Jesu ona uria metĩkĩtie I want you to underline the word metĩkĩtie akĩra mũrwaru ũcio mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Ndĩrauga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, your faith will heal me. Your faith will make me healed. Bwana asifiwe. Na ndilo ndogo ndenda kuganda alikia kuhujia. Ndĩrenda mũcũthĩrĩrie kuma verse 1 ũrĩa andũ acio mehangirie. Na ndĩrageragia kũvisualize. Ndĩrageragia kũvisualize ndio nyiki ũrĩa ingĩhota gũkinya nyũmba ta ĩno. Nĩũrona gĩkinya nyũmba ĩrĩ hau igũrũ nĩgetha ũkinyĩre Jesu harĩa arĩ. By the way kũrĩa thomaga kũu gwĩtagwo here the creator lives. Pulpit itu ĩkoragwo yandĩkĩtwo I want to see Jesus. Ndũkone mũhunjia. I want to see Jesus. Ti ũrĩa ũrahunjia. So ndĩrageria kũ imagine makĩhaica harĩa igũrũ nĩgetha maharũrũkie mũndũ ũcio. Mathiĩte magatua mũcita atĩa magatua mĩtĩ ya gwaka makeshift ngathĩ makeshift magaka wega mũno hau nja. Nĩramenya nĩ mũrwaru marabatia. Koguo no nginya magĩaka kĩndũ mũrwaru atagwĩka atĩa, mũrwaru atagũtuba. Mamwakĩre wega mambate mathiĩ mambĩrĩrie kwambũrania nyũmba yene. I want you to see the zeal ĩrĩa andũ aya menayo. Wĩtĩkio ũrĩa andũ aya menayo atĩ twamũikũrũkia he Jesu. Tũtirenda kũmenya kana mwene nĩ akuga nyũmba ĩno tũcokanie nĩ tũgũcokania. As long as our brother is healed. Turerwo marĩ andũ aingĩ mũno no ana nĩo mamũkuĩte. Ndĩrenda tuone acio aingĩ na acio ana mahotire kũhaica kũrĩa igũrũ na makĩmũharũrũkia thĩ. Andũ acio kwĩrutĩra kũu nĩkuo ndĩrageria tũgerie kuona ũmũthĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twĩrutagĩra ũguo
wewe shurani yoguo ri uri waharukia mundu kwi Jesu ni umothe ngiuma guku ndirenda kugia na ana, not even a multitude, ndirenda kugia na ana mangiharukia kwi Jesu ni tondu ndina wonje wakwa, ona wewe na wonje waku urabatara mundu ungikuharukia kwi Jesu. Bwana asifiwe. O mundu ni arabatara mundu ungimuharukia kwi Jesu, na andu acio nio magite hatuna thiria muria no njwe guku na ngimuria guo ri nigukoretwo nginya ndauga maritwa makwa kuria nyumite na ngaheana kiria profile yakwa yothe ati ungiuka kuna urie ngania ni ukwirwo, lakini ni mkono moja tu wewe unyonetwa uma whoever you are unyonetwa uma gutiri mundu no mwe woya tondu ki reke ciume nene we ndahota kwamberia kumwira ndi muwi akorwo ni akubatara mang'otore na ndi iria ndina cio no ciakwa. Bwana asifiwe. Ni turabatara andu acio ana acio mena zeal ya kukuoya na kuharukia kwi Jesu. Kuri mundu na wonje wake aciaria rika riakwa ciana githi tirabatara mawira tirabatara mawira na wewe githigutire mundu uyu wega kweli ithe wangania no ateithie mwana wakwa no ugikinya gwake ona utagwetete abagiriria story we mwenyewe gwathukire riu na mawira ri wewe ndo ngiuga hata huwezi sema sababu acha preempt vile ulikuwa unataka kusema eto ni akuona namba acha kukuita CV na niwe mwana wako we muci leke itu tuweke andu akuharurukia andu kwi Jesu. Urio ngiarona mwana wakwa gwikanya mwaragucia, we are neighbors. Ndera gwiciria andu amate umete kundu kuraihu, we are neighbors. Na mwana wakwa kuri behavior atareko ithi twareriwo ni community na wahuragwo ni neighbor no kamwira andu gathie kwira baba tondu wa mwira ukuongererwe ngiri utari wona. Riu thiko ici ungihutia ka mundu including the teacher, ona mwalimu akihutia kana borithi ona jigua ni aciari mako magaruti ciana tene muciari wande ndakumenya uria wikite wahurwo ni mwalimu agakuongerera ndakwenda kumenya ni atawikite thiko ici ungihurwo ni mwalimu borithi titibwo guthiaga mwana ucio ni mwamuharukia kwi Jesu mwamuroria ku mwamutika ari kionje hau mwatika mwana ucio ari kionje aicho gukinyia miaka 30 40 ari ogwa kure ngai kawe utakahikania very comfortable at home. Bwana asifiwe. Very comfortable tondu ni hagire mundu ungimuharukia kwi Jesu riria kwagirire, but there is still a chance. Ngai witu ni wa matha maingi twamenya kuharukania kwi Jesu kwiheana nigetha tuteithie andu aria angi mwathani waitu iguagira tha. Bwana asifiwe. Kaidra mumakia kaimwamaka kuria ni ndungataga ni kiria ni parish iri elders ya ingi matukanirwo fellowship itagwa elders and spouses mukaigana ria kindu na riu ni gwakinyire rimwe ukigia corona ni okite guku corona, si corona ilikuwa huku hata kwetu ilikuwa corona, so hatukuwa tunaenda kanisa. Tulianza na kurecord, mchungaji anakaa pale nje anakuwa recorded, mnatumiwa wale ambao wako na bundles. Unajua hata kupata bundles ilikuwa ni kazi. Mnatumiwa, tukaenda namna hiyo. Corona ili tusaidia siku hizi tunaonekana online. Lakini hapo katikati kabla hatujapata hizo vitu, I sat down one Sunday at home and I would do it periodically. Nikasema sasa, of course district tulikuwa tunashuga na kusalimia watu, sio kwenda kwao. Mliokuwa saa nyingine mnaomba kwa simu. So I decided to call elders kuwasalimia. I was surprised.
I was surprised. Na mimi najua hiyo haiko huku. Hiyo ni kwetu, hapa hakuna. Unapigia mtu anakuita Elder Moreithi, Bwana asifiwe. Sasa huyo mnaongea mnamaliza. Unapigia mwingine, atiriri thauti hiyo ndaigwa tadi ramemenya kai tadirikania no ucio. Hiyo sauti ni ya nani? Kai. Na tuko kwa fellowship. Tunakuwa na fellowship ya elders and spouses. Sasa tunakuwa kwa fellowship ya elders. Mama na mundu ndarako menya. Na tiyo mwe ni aige kwa simu yao, you are not there. You are not there. Dienda kwa ihoro wa members. Mwe gwadira ihoro wa. Dienda kwa ihoro wa members. Hari oge expect yet ndio manyithanĩria kũnyitanĩrĩra. Uguo nĩ kuga ona ingĩ kubatara gwĩkora kũharũrũkio kwĩ Jesũ, ũcio ndangĩharũrwo, ũcio ndanjũĩ. Na niĩ ndiramũkua nĩ ngũmwĩra twarĩkia. Rĩu ũcio akanjũria thauti nĩ yao. Ũngĩ ũrĩa rĩu mũreciria nĩwe ũngĩmakia mũno, ndaramakia. Nĩ ũrĩa ngũhũrĩra akanjũria atĩrĩrĩ, wĩna maneni ũkũhũragĩra? Ũcio nĩ anjũĩ. Wĩna maneni ũkũhũragĩra? Kana nĩ kũhĩtia wahĩtia? Nĩ ng'ani ũngĩ ũkũhũragĩra rĩtwa rĩa Hana kana nĩkĩ? What is he telling you? Nĩ njũĩ mũramũnyita ũru. Lakini tulisema leo ni sisi tunajipiga, sio huyo. Nigetha akinye gũkũrio ũguo rĩ. Thĩtikuga ndũmũhũragĩra. Amkuagi kwa fellowship na yeye. You have never bothered to call him. Kũrĩ na wega kana kwĩna ũru. Mũcemanagia aracemanagia na harvest rĩ kana session kana kũrĩa kũngĩ. Haro Elder Jane, haro Elder Elizabeth, haro Elder Maina, oguo, haro Elder Slip, ukayathire. Toro. Kale chukile. Katibu mumwetire. Mugakigaithania oguo mugacoka mugatigana. Niĩ mwenyewe ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ igũtũma mũndũ anjũrie ũguo? Wĩna maneni ũkũhũragĩra? Itakĩnda mũhũrĩra rĩngĩ nĩ corona yatũma ndĩmũhũrĩre. Githĩ tiguo? Bwana asifiwe. So no nginya twĩcokere. Mũndũ twaciana thĩna rĩ, no ndĩmũharũrũkie kwĩ Jesũ. Kana ndĩramũharũrũkia na kanua. No ciĩko itirona nĩ tũkwenda twĩcokere. No tũhote kũharũrũkania kwĩ Jesũ. It doesn't matter. It doesn't matter the condition. Sample this. Nĩ gũkũ Membley. Na nĩ andũ nĩ kwahũrwo nĩ jeshi na andũ maigana ũna nĩ makuo. Na nĩ matwarwo gĩa Kirieta. Gĩa Kirieta githĩ mũtĩ akĩmenya nĩkũ? Nĩ mwatwarwo gĩa Kirieta. Na kairĩtu kamwe nĩ gathiĩ gatuĩka karuta wĩra kwa mũjeshi mũnene. Nĩ igana gũtahwo. Mũndũ wa gũtahwo na ndarĩhagwo kĩndũ. Ona ti mũirĩtu wa wĩra. Acha, ndarĩhagwo kĩndũ. Nĩ slave. Nĩ harĩa marahũthĩra diplomatic language. Makauga mamwĩta maid servant kana mamwĩta atĩa? Captive. Mamwĩta captive. Nĩma. Nĩguo. She is simply a slave. Ndararĩ kĩndũ ararĩhwo. No on arĩ in such a condition. Nĩ ũndũ wa wendo wake wa kũharũrũkia mũndũ kwĩ Jesũ. Akera mutumia. Ti kwĩra areira we mwenyewe. Arera mutumia wa Naaman na kamwĩra atĩrĩrĩ, na arĩ korwo mwathi wakwa amenya kũrĩa matikĩre Suriata kũrĩa Israeli kwĩ mũnabii ohonanagia na arĩ korwo amenya ĩkorwo nĩwe watahĩtwo no wĩke ũguo. Ile mtu anakutesa anakuumiza ndio unakuja kusaidia. Would you help? Adwa igere matotiketa idhania. So what am I saying? Naweza kuwa nimekukwaza. But the moment you find me in a problem, kindly assist. Rutawira wa Ngai. Daithia titondo waku because of the one who lives. Na tondu timuri ya ng'uru, kugaria gwetha ritwa ng'uru na githungu kiroko. Ni muri uyu. Muri ya ng'uru. Ndiura etagwo na githungu. Tondu mwathani witũ ti muri ya ng'uru, atĩ ahota kũriganĩrwo nĩ mawega marĩa waneka akũrĩhe.
na ndari ha mundu rimwe na nä må kå rikana rä a pitoririo na ithuä rä twatigire andå aitå tå gä tiga mawä ra maitå rä tå karä hwo na kä ithe Peter ndoririe erirwo atä maita igana na muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Ucio wa mweri uguo noyo turamuoyo na noyo uri twikaga uguo guku thi na kuũ iguru, guku thi na kuũ iguru. Riria elder sleep elder kiria sorry tigithuku turaria gikuyu riria elder toro akwanagirira maundu haria kuri rianirira agweta ria kieha nditiguo ria mama Jeff no kondo wathi kuona mama Jeff murwaru na ndienda gukua na hanini tondu ringiona muti uya ine ndui guko Nairobi kana guko Roiro Nairobi yakinyire okeno ona keno no Nairobi mathamire Nairobi mwera tuga twathamire Nairobi na mundu araikara keno. Bwana asifiwe. Uko Nairobi I don't know makoma toyaine. But now that you have known, be among those many. Twero many andu aingĩ makirehe mundu akuĩtwo nĩ andu ana. Twika umwe wa acio aingĩ magukorwo kwa mama Jeff thaa kenda toguo twanĩrĩrwo tũharũrũkie family ĩyo ĩna wonje. Tugire parallelism nĩ amĩena mĩingĩ mũno. Rĩu acio right now mena wonje, and I hope none of them is around. I hope the family is not here. Mena wonje ucio wa gutigwo nĩ mũciari wao na mbirũ teyo ya milioni 5 and they require you. Kana ne kiria ne etagwo ndui ina ya kumagaria andu woneke ministry of presence ni njega ni ukumomiriria kana ni yakuruta ciringi 5 kana ni yakuruta kiria ungiona urute nginya wigue ruo. Mwathani arathimaga mundu ni kuruta nginya kaigua ruo. If you read 2 Samuel 24:24, Daudi ndakurutira Ngai gongona agithii kwa muthuri wetagwo Aruana. Riria erire Aruana uria arenda gwika akimwira ona ndigukwenderia buria igongona ndigukwenderia nigukuhe. Daudi akimwira we nie ndingirutira Mwathani Ngai wakwa igongona kindu itathithiniie. Bwana asifiwe. Urute nginya wigue ruo uge atiriri I have forgone this one for this what the cost, and Lord will repay me. Mwathani no nginya atuike wa guturiha. Cuthiria muthamaki neramenya ni gutahana matahanite irimono na kuhana handu haha ati mwathire kundu mukireid na ni mwacoka mwirwo ni kuri munabii kuu na mwandikira tondu mureciria tondu muthamaki areciria munabii akoragwo rungu rwa muthamaki andikira muthamaki uri ungi no muthamaki ni ateki kinya ria kuga atiriri kama ni hivyo lazima uende huko ukaponywe. So onake ni katia ni harukia na mani kwe Jesu by way of writing a letter tondu kwa ari arikirwo marwari na muthamaki uria wa Israel arakareri Elisha ndagiamenyire ati Naamani ni arenda guka tondu amwiri atiriri tiga utira gitaruranga nguo uka mwire oke mutume gwakwa ndimuhonie. Bwana asifiwe. Na lazima we pray our part. Kaundu karia kanini pio ungihota gwika no nginya twike tuharurukie andu aitu kwi Jesu. No riu ri tuturaga haha kitirenda kumwira na niho ndirenda tume tuthie hau ngwambita kumwira tuturaga githima-ini kia Bethsaida. Ithimutikio githima-ini kia Bethsaida Jesu agithie ho muthenya umwe agikora muthuri hari na andu aingi atotiragwo na igana no akepiki umwe waturite hau for 38 years 38 years akimuria ni ukwenda kuhonio na tondu aturaga ni iba waku ri na gutiri muthenya ono umwe ari ona mundu ngimwira oguo ri including
the relatives tondera ko ciria ndari orphan ni kunegeretwo ni ginya relatives turuti mundu wa mwira oguo ri akimwira ai nie ri maujuguthuka ri hage ya mundu ina ihenya gatengera kainge nie ngatigwo ngethetie haha tondu gutire ina kanyera iriku ege gutire mundu acugurika no ri ongi. And this is the life that we have adopted. Hadu hagwecirania uria mundu agirwo kwageciria uri ongi wiyuria atiriri korwo ni hari na mundu umwe atuike ni akubanga andu uria githe ndamenya kama wa bogu amubanga guku ndari ni athire kama wa bogu ni mumui eroda kama ni muti mui nona wala mutu alithagia wega ha korwo ku bezaida ni kwari kama uri nikuge hanaga oguo tundu kama wagi okire hau amere atiriri ekaitu ekioria tuthikaniririe wega ha first come first served adwayo the mokite kuhonio koguo turone no okire tene kana no weheirwo muno okiririe ne makuhuthira maujuguthuka ri ona tuguikara ha tutiguthie katuendi tutakuwa tukikesha na wao hapa maujuguthuka tuko tugaikio mwe akaumira githudia hotha maujuguthuka rege tugaikio ngi kutwara mundu kwe Jesu kwagite mundu ono mwitura riu ginya mundu agakuwa ngoro na akaiganira ati ginya andu anyu ni momiretha uti mundu urata wedo giteithika wedo giteithika ai uyu hari akinyetie bangi ndagiteithika uyu hari akinyetie waganu ndagiteithika uyu hari akinyetie kiria ndagiteithika uyu maksiria geire uti mundu ngimwandika bwana asifiwe ile tiko tugaga ne tume ibelisaida tuke Kapernaum tutoke Bethsaida tuache kukaa kama watu ya Bethsaida tukiangalia mudhuwale geihiri tutoke hapo tuache kuangalia wenzetu wakiumia kutili mundu utari na woje wake kutili mundu utarafatara Jesu bwana asifiwe na tuima kou tuke mweno uyu urecuthagiria neighborhood ukauga atiriri itiuca kuma nene handu hana ugacuthagiria handu hana ri ni harabatara ona. Yesterday there was a challenge somewhere on the TV ne na nirugano rukoretwo kuo for the last almost going to 1 month ndirathoma kanyamu in the social media karahutia muno nimuramenya hari kanitha urera mundu ndakari na ndakanyue nigetha athie kwa Ngai nimuti oe na nimuroni tofuri tugethikurio andu aingi muno mathiete kwa Ngai kwa kuria na kunyua nimuti ronire he mundu roririe atiriri gugikwo guo ri no guo ni maundu ma kanitha ii no gugikwo guo ri thirikari ndiamenyaga ni uhoro ucio urahutia muno ati gutiri mundu amenyaga ati kuri mundu reka uru and I hear it started in 2017 not on kanithari kuri ura PCEA meka maundu ma kuri kaleta kau kanitha kau dirani kana leto ore kaleta go no githimutira kamenya kama Mackenzie Nthenke ucio muika baka ari urume atia nake woraga andu uguo. So what I'm saying tutige guikara tucuthireirie maundu makihitana haria tungithondeka, whether it is in the society, whether it is in the church, whether it is at home, whether it is in the neighborhood, whether it is at your workplace, wherever you are, tiga gucuthireiria maundu makihitana, teithiriria brethren na ni ugutuika wa guteithika. Twaima Bethsaida tuthie Kapernaum ni tugukorwo turi na a meaningful fellowship
Gweda kwalia tonda gwe tohoro wa fellowship gweda kwalia uhoro wa sorry modekere tondu iteshi ndiro na ile mti gweda kuruga majugi atire muti yoka na mbere tugithikaniririe wega nderwo ni mundu atirire hata kule nyuma wanasikia but why avoid these seats he mundu ugaga atirire yuga makanitha uriku ya creator na nikiita kuwi we ni njukaga ngaikaro haria thutha ngathikiriria mahujio wona mahujio mathira nitagengerera tuhuragirwo primary degeti twa ni ngainuka ndarathimu warathimu wewe warathimau wewe kule mundu warathima kana waimata kwa hea join fellowship kama ni ya district kama ni ya kikundi kama ni ya kanisa hata kusalimiana hapo nje msalimiane hapo mjuane isn't it unaweza kuona mtu unaweza saidia unaweza ona mtu anaweza kukusaidia. Kijana mmoja alikuwa anatoa testimony akasema hivi walienda kanisa wakaketi kiti wakaketi kwa viti vile mmekaa. Yule alikuwa anaongoza akasema salimia your neighbor na umake sure umejuana. Sasa kijana amekaa hapa na mzee. Next kijana akamwambia naitwa fulani wa fulani. Naye mzee akamwambia naitwa fulani wa fulani. The fulani wa fulani was an MD of a state parastatal. Kijana hakusimamia hapa akamwambia akorwo niwe ni ndona wira. Nikio kitu tuliganie nawe ni ndona wira. I hear he earns over 500,000 per month today because he got the job. Ewe turahu okirete na ndugereria mundu onunete na okirete kurathimwo na haku unaweza teremshwa kwa Yesu. Kijana aliteremshwa kwa Yesu na mtu ambaye hakuwa anajua. Utateremshwa kwa Yesu, lakini na wewe pia ujitolee kuteremsha watu kwa Yesu. Usikuwe mtu ukaa pale nyuma kwa mlango ati Bible kiuma wananiomehegaga yole shereiro. Bwana asifiwe. Tutuike andu agoikurukania kwe Yesu na tuweka oguo ithuothe tugukorwo turathimitwo guti mundu no mugutigwo thutha. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hallelujah. Glory be to God. Wega elder ni gutwe kiugo kiega uguo Ngai twakurathime oguo naye watuika wa guturathima. Mahinda-inĩ maya tukuhe mundu waigua neigua kiugo kiu neigua kuruta wira ateyandikithitie tondu tuigua ati hari wathire akenje kuruta wira ateyandikithitie riu mundu raigua ni ekwenda kwiyandikithia muthenya wa umuthi uke witanio na Jesu ne kahinda-inĩ gaku. Kana ego akiuga ati ndwaheirwo kanya ati hi no wendaga kuhonoka ukiumwo kanya no aheo na mahinda-inĩ maya garurukira ucio muriganitie nake ndugakimie ro uguo utamenyete ucio mukuriganitie nake umugeithie wahota gukigeithia manager handu na kuhe wira no wega tuinuke tumenyanite ni reke geithia my neighbor wathani agoso no wega ni twamenyana Ngai twamurathime no menya your neighbor ndukae kuinuka utamenyete your neighbor. Bwana asifiwe. Tukurugama tuoe kirathimo naguo wega uria kumutongoragia ni macigathoni wa Kimata na ni honokete hwaini umwega na nyendete Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia. Praise team na mugutuhe rwimbo rwa kuma. Jehova mwathani kuma kiambiriria
Dore watigane ya dugata shaku Nyuma vitagera no tani moige Gumona ugashira gochokerera Baba gumona ugashira goshokerera Edere adugata shaku shoimagara Otaboroketie moko iguru riao Gumona ugashira goshokerera Nake Jehova niwe riumagariro riakwa Ona iundukira nowe mwathani Ndeithagia kumenya uria wi hinya muingi Gumona ugashira gushokerera Baba gumona ugashira gushokerera Iria ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko iguru riao Gumona ugashira gushokerera Na niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Wĩtagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Gumona ugashira gushokerera Baba gumona ugashira gushokerera Iria ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko iguru riao Gumona ugashira gushokerera Nake Joshua erire Ngai mbara yaneneha Yohane rũgame o hau rĩrĩ Nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa Gumona ugashira gũcokerera Baba gumona ugashira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Gumona ugashira